irohe wega twina Karonimu na gakoragwo kore head of strategy na nĩ tũrĩ mwanake tũkoragwo naye kamũtĩ-inĩ mwaki mwasa kwapi nĩ athire na no nĩ egũgĩũka na akoragwo agĩteithĩria Mheshimiwa Itumbi. Twina nominated MCA kaunti ya Kiambu etagwo Susan Mburu akanominatwo the Kamuhũra Irohe. Twina Mheshimiwa wa wodi etagwo Ngũriba kũrĩa Thika gũthurwo tamu igĩrĩ arenda ya gatatũ etagwo Joakim Muhũra Irohe. Na twina Mheshimiwa Tureri wa kũrĩa Naroko East ũrĩa wĩrĩga gũtigwo nĩ mũciĩ wake ica ikuhĩ. Na twina madam wa akoragwo office of the deputy president in charge of protocol etagwo Shiko Ngure. Twina Subukia designate mwaria wa thirikari etagwo Garoria Julia. Na no kinya tũngĩeka ũguo rĩga ndaigua kĩrĩ mũciĩ. Na nĩ ndona gĩrĩ tũgakaruga magetagwo Joyce Mayor karuga kũrĩa gwitũ nĩ ngakahe kura yakwa Kĩganjo ward Gatoro South na kĩama kĩa UDA. Na twina Biti Biti Rogoma aya Biti nĩ Mheshimiwa acabaga kũrĩa county of Nairobi na hau rĩu tũmũhũrĩrwo wega tondũ nĩwe mwasi yes etagwo captain na nĩ akoragwo agĩteithĩrĩria Mheshimiwa Itumbi. Hena mũndũ ũngĩ ũrĩkũ? Maribag very good. Na kendona eno wa kũrĩa kwa DCP arogoma kũ wari aya sawa hau ũrarũgama Ngai agũteithie. Ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ? Rũgama we ũcio ndaramenya onake wa Toro wa Matha arũgama gĩtĩ gĩa president wa Toro wa Matha. Na slogan yaku nĩ ĩrĩkũ? Slogan yake ni pindua abira we pindua uwe sokaraga apindue kogo wega. Na tokire na Kariuki wa kore kwa comfort home na kenda kuroga mahari na kutokire na Garoyare kia tuna Mheshimiwa wa Subukia dama wanda mobile sphere na garaga makuri ya mwaka 2042 Pegio ndega na giteo giki mujetekerie ndimwitire na giteo Mheshimiwa wa guthurana kura kuria Thika town miaka 10 na niwe designate governor wa Kiambu. Tumuhũrĩre Irohe wega gĩũka arĩopore ciake coka tũthiĩ hau hangĩ. Asante sana hũrĩrai MCs wa dakika ithatũ itarĩkia. Asante sana kwĩ family ya Mũraya na andũ othe makinyĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ, Mheshimiwa Itumbi na mwena ũyũ wothe wa organization. Bwana Yesu asifiwe. Nĩtũgeithanie ũguo hwaĩ-inĩ mwega. Nyumba ya Mũmbi tũgeithanie irĩngĩ wega. Asante sana. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ kũrũgama haha mũthenya wa ũmũthĩ. Wa kerĩ nĩ kũrehe macakaya makwa kwĩ family ya Mũraya. Mr. Karangu, you are my friend. Ndiamenyete nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere when I saw the first stream. Ona ndaingĩrire ngĩũria what is happening, but then later kogĩa kĩnjĩrora gwathi na mbere na ndĩramwĩra no nginya magũrũ makwa gũkũ kũmũhe pole. Toguo Mheshimiwa Senator Iga ona nĩ ndĩramakĩte mũno rĩrĩa tũreranĩte atĩ tũngĩtofautiana tũtiganathianagĩre magongona. I think politics is just like any other disagreement nginya iria tũkoragwo nacio mũciĩ na gũtirĩ mũndũ wa inaikia ciana ciake nja because you are not in agreement with whatever discussion mwĩnayo. Na nĩ ndakena mũno nĩ gũkora andũ othe a nyũmba ya Mũmbi regardless mũndũ mwena ũrĩkũ. Na ũguo nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ. Everybody is entitled to their own opinion and their own thinking. Na tũtikanamenanĩre siasa because ciũkaga na cigathira. Ngai mwega cia karau cirarĩ igũrũ mũno ũmũthĩ tũtiraciaria. So they come and they go. Let the friendship stand. Na wendo witũ ũgakoragwo ũrĩ in a foundation atĩ ona kũngĩthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa ngoro ndĩ no hiki mũkanjĩkĩra tũtikuga atĩ o mathiko all the time. Ona ingĩkorwo no hiki
you are welcome whatever side winayo. Ono koroni udhoni, you are welcome. Naona tu watu na handu ha gukinya, everybody is entitled to their side. Ona muthenya watu gako tugithie kuhurukia sani no ya muraya muthenya ucio, let everybody come. No riokenda kwaria muigani makaria makaheo an opportunity to express their opinion. Ungikora we baba nyumba kana we mami nyumba na ndwendaga ate gukarario, then you are a very weak person. No kinya tukangiriaga ati hiko ciothe meciria maku ti meciria makwa. So ndaruga maha muthenya wa muthe kuga Wakikuyu wachani tupatiane heshima na tupendane. Above all, let us love one another. Upendo uvumilia, upendo hauna uvivu, upendo hauna ubaya. So we must learn to be tolerant to one another. Maundu maya mothe mathira yote 10 tutabaki tukiwa Wakikuyu. Yote 10 tutabaki tukiwa Wakikuyu. So kudoka kuheana pole yakwa na kumera Mr. Muraya, we love you and your family. Ono wethina mbere ukiriro nduwokiriro kana kwirwo atia kana mutirwo atia mutikagiragia we na family yaku kuiguaga you are loved. Jiraga do feel you are loved by so many people. Maybe aria makugagiriria matingikinya quota ya ndwara magu celebrateaga. So keep going, keep doing your thing. Your family keep going, keep doing your thing. Na mundu wothe akandikaga cioneki ciake na ndemwa nene, it doesn't matter who are the naysayers. Our God na niye hiko ciothe njugaga mimi huwa nasikiza mbinguni. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you. Tuwele mwasimba karikega. Kwendelete goya. Okay, very good. Rima masimba ni kunegera na mutafania. Ngatha twakirikia tukithia uhagi. Na kama masimba ni atuhe 50,000 tumore wega. Leo nageteo giki mujitekerie jete the head of creative and presidential project Mheshimiwa Dennis Itumbi. Tumpigie makofi. Asante sana. Kaini mwega na ile ciothe kanisa committee Mheshimiwa Alice is also a very good friend and mentor, Senator mtarajiwa na familia nimekuja kusema pole. Hata mimi nilisoma kwa utangazaji na I come to say I stand with you. Na kama vile mheshimiwa amesema, siasa inakuja na inapita, but friendship never fails us. Ile siku wewe uko na kitu yako, ni mimi si ule mheshimiwa unapenda sana atakuja. Wakati niko na kitu yangu, I expect you more than anyone else, because you are my friend. That is our level. So don't lose friendship for politics. Mimi hata ukue wewe ndio unashout one time with the biggest volume, nitakuongezea volume. Alafu kwa ndende mimi nitapigania 2 term yangu hadi shida. Sio? Tukikutana huko mbele, I will invite you for the inauguration of President William Ruto for the 2nd term. That I promise you, I will give you an invite.